rĩrĩ mwaka wa 2023 ũrambĩrĩria kũringana na arũgamĩrĩria gym itiganĩte marauga mweri ũyũ makĩria kuma kiumia gĩũkĩte kahũa nĩ keru nĩ wongerereku wa andũ arĩa mareyandĩkithia makĩenda kwambĩrĩria irathi cia kũnogora mĩĩrĩ nĩguo kũgacĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Tukiingia gym tuko 100%, tuge 100% na kole ali 60 for example. No after othia ukima-drop aga hanini mweri wa mbere uka-drop wagatatu uka-drop no kora macũngĩrĩrio ugarekia na andũ ta 10 tondu no mwaka wa mbere uria tĩri this is new lifestyle ndenda gũcenjia kandathi nĩ ũndũ wa mũthuri wako nĩ anjĩra lose weight kandathi nĩ ũndũ wa mũtumia wako nĩ anjĩra lose weight kanĩ ndagĩtarĩ ũkwĩrĩte no mwaka ĩko a lifestyle wo ũrenda gũcenjia arĩ we mwene. Kũrĩ arĩa matarenda gũthiĩ gym mohete gacĩra kangĩ kũgarũrĩra kĩrĩa mararĩa na muoroto wa kũgũithia kana kuongerera kiro kũhe mĩĩrĩ yao hinya wa gwĩtiria kumana na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mĩrĩre mĩũru na mangĩ. Cells membrane rĩ nĩcio igucagia vitamins and minerals thĩinĩ wa cells na ikaruta gĩko tondũ cells nĩ cithambagia gĩko gĩkauma nja gĩko kĩu gĩkauma thĩinĩ wa mwĩrĩ waku no rĩrĩa kĩ blocked cells ciaku rĩrĩa ci blocked nĩ ũndũ nĩ gĩko kĩrĩa kĩrathiũrũka thĩinĩ wa thakame citikinyagĩrwo nĩ nutrients cells ciao kinyĩrwo nĩ nutrients immunity igathiĩ thĩ immunity yathiĩ thĩ rĩu any pathogen kĩndũ gĩothe gĩkũingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ no ũkũrwara. No kũringana na mũtaaramu wa maũndũ megiĩ mĩrĩre mĩega he bata mũndũ ambe amenye nĩ kĩĩ mwĩrĩ wake ũrabatara mbere ya ambĩrĩirie gũthiĩ gym kana kũrĩa matunda amu no akorwo agĩthũkia na meciria ma gũthondeka mwĩrĩ. Andũ arĩa me ofici reke ngwĩre acio nĩo marwaraga mũno tondũ every time nĩ kũrĩa ararĩa na ararĩa irio itagĩrĩire tondũ rũcinĩ okĩra ekũrĩa mũgate wa white na cai thainya akinya ofici anyue cai na sausage thaa ithano cia kinya nĩ ũramuona na thambutha na cai ningĩ thaa mũgwanja etie nyama na mũcere ningĩ haha gatagatĩ no ararĩa so in a day arĩte meals ta 10 na irio icio mwĩrĩ waku ti kĩara njuga mwĩrĩ waku ti kĩara na watũma mwĩrĩ waku ũtuĩke kĩara mwĩrĩ waku nĩ ũgũkwĩra ũkũrũngũrĩrwo ũthebe wĩimbe nda wage gũthiĩ bata nĩ ũndũ wa kũrĩa irio iria itagĩrĩire ũrĩo nĩ mũtwe ũtũraga wĩ mũnogu ũtũraga na kĩndũ twĩtaga insomnia kwaga toro kana toro ũgoka mũno nginya mũthenya ũkĩaria na client ũgakora nĩ ũkomire kana ũkaigua you are not energetic we tiwe we ũrĩa wakoragwo. Ndagĩtarĩ Chris Wambui arauga mũndũ no akorwo ena mathĩna macũngĩrĩirio nĩ mĩrĩre mĩũru na ona atarĩ na ũritũ ndariri cikonania mũndũ ena mathĩna maumanĩte na mĩrĩre mĩũru na kwaga kũnogora mwĩrĩ. Nĩ ũtũmaga mũndũ anogerere ugatuma turwo nĩ mũgongo ukaigua mwĩna meciria hakiri cikaigua thĩna twĩtaga brain fog hakiri nĩ ta ciranogerera kũrĩo nĩ mũtwe ku develop thĩna wa gout na maũndũ macio mothe na ku develop mathĩna ma colon thĩna twĩtaga dysbiosis ana kama IBS ũguo mathĩna macio mothe nĩ maraumana na mathĩna ma kũrĩa. Ũndũ ũngĩ ngwenda kuga second nĩ andũ manyue maĩ maingĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ andũ makoma makĩ-detox mwĩrĩ wao in a natural way na nicio ndaugire ukahũthĩra garlic, ginger, turmeric na cucumber na also nĩ tukona ndawa ya ku-detox gũteithĩrĩria mũndũ ũrĩa ũtakũhota gũkorwo agĩ-process maũndũ macio harĩa mũciĩ-inĩ nĩguo maũndũ macio makome mega. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ andũ arĩa mamenyerete kũrĩaga nyama choma na njohi indo icio igĩrĩ praise citikorwo cigĩtwarana wega. Itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra mũndũ agĩthiĩ gym kana akĩgarũrĩra mĩrĩre nĩ ararũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Arigitani a mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mĩrĩre mĩũru marauga he bata mũndũ akambaga gũthiĩ kwamũkĩra mataro kuma kũrĩ ndagĩtarĩ mbere ya ambĩrĩirie amu ta rĩngĩ mũndũ ekoraga akĩongerera kiro handũ ha kũnyihanyihia ambĩrĩria gũthiĩ gym. Nĩkĩ kĩraga thĩinĩ wa mwĩrĩ waku nĩgetha ũkĩoya ikinya rĩaku harĩa rĩ ndagĩtarĩ ũyũ nĩwe ũgũkorwo agĩkũ-guide agĩkuonereria ũrĩa ũgũkorwo ũgĩka. For instance nĩ wagweta ũhoro wa gũkorwo tũgĩthiĩ gym. Andũ aingĩ nĩ marathiĩ gym nĩgetha ma-cut weight kana manine kiro nyingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ. No ũthiĩ nĩgetha ũnine maguta thĩinĩ wa mwĩrĩ thĩinĩ wa gym but wĩreherere thĩna ũngĩ. Ũngĩkorwo wĩna thĩna wa marũngo kana maru maku makorwo nĩ maratura na ndũnerwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ maratura kana ndũraroretwo ũgũthiĩ ũnine kiro no wĩreherere thĩna. Mathĩna ma marũngo, kũhaica thakame, mĩrimũ ĩmwe ya cukari na ũritũ mũkĩru nĩ ĩmwe ya mĩrimũ ĩrĩa ĩcũngagĩrĩrio nĩ mĩrĩre mĩũru. Kũrĩa icagi-inĩ gũtirĩ na gym yekagwo gũkũ urban areas. Reke mũndũ ũcio agakorwo nĩ ara walk
Walking means ni aratembea kilomita temwe na tiko walk akinogagia mwili wake. Walking ira tugaga ya kahora kahora. Oko ni kaya kanini, hakikisha ni urahanda indo iria uramenya uracikuria naki. Niguo hakikisha we ni uregitira gukorwo ati ni exposed ni indo ici twitaga toxin kana giko kingi mwiri-ini. Ndagĩtarĩ Eunice Njeri uria ni mũrigitani wa mĩrimũ ya marũngo mwena wa kahawa sukari kũhĩtũkĩra mũtaratara wa gũcocora icoka ũĩkaine ta reflexology arauga korwo andũ mayũkia mĩrĩre mĩega ona mategũthiĩ gym mĩrimũ ĩmwe ndĩngĩonekaga makĩria gatagatĩ ka andũ ethĩ. Na rĩrĩa mwĩrĩ waku wagondera nginya your internal organs cikoragwo cia gũthiĩ thĩ piũ na ũgakora kĩga kĩu gĩtekũruta wĩra rĩrĩa kĩrabatara gũkorwo gĩkĩruta wĩra. Ũngĩaga gwĩka exercise nginya heartbeat yaku nĩ thiaga thĩ. Ogo ni kidney ciaku gũthambia thakame and all that. Nĩ need movement na nĩ need thakame ĩroka ĩna flow njega. Na rĩrĩa ũtareka exercise kiga kiu gikaraga gikomete nginya ugakora thakame ndiracera uria yagirire na ni ukuigwa mundu akigia kindu gitagwo thakame kuganda. Mirimu o yothe ikosagwo ni irio na nikiona atumiragia dawa na tutirahona tondu urathi kwida gitari akuhe dawa wacoka nyumba fridge-ini yaku kuhurite thumu no uraria koguo kihumo kia murimu ni diet tugana githungu you are what you eat. Ngiribotera Inooro TV Sagwo Jenga Waboi.